Nĩ gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩkinyĩtio nĩ Minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na munini wa Minista ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Landau, kĩrĩa kĩharĩirio nĩguo gũteithia maabitha borithi kuma Kenya arĩa macokereirie kuma bũrũri wa Haiti. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ bũrũri wa Kenya wateithio kumana na ikinya rĩa guo rĩa kũnyitĩrĩra bũrũri wa Haiti rĩrĩa thĩ yothe yakirĩte ĩroreire bũrũri ũcio ũgĩtorio na kwagagio nĩ itoi. Rĩu makinya ma honge cia ũgitĩri kuma Kenya makĩgathĩrĩrio gũkorwo marehete ũgarũrũku bũrũri-inĩ ũcio. You answered the call of your own government to go over there and police that very unfortunate country. Provide some law and order, which you saw this firsthand has completely broken down in that country. But you also answered the call of the international community. Their respect for dignity and rights of the people they served has been extremely exemplary, with no incidents of human rights violation or abuse. Our officers played a central role in restoring security, reopening ports, airports, and key road networks, training Haitian police and stabilizing communities across the Caribbean country. Minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen oya mweke ũyũ kũria bũrũri wa Amerika gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kenya makĩria kĩmbeca na harĩ ũgũri wa matharaita ma kũhũthĩka gũkũ Haiti, ũndũ ũrĩa mũthia ũngĩteithĩrĩria gũcokia thayũ na wathani wa kwĩhokeka bũrũri-inĩ ũcio. The effectiveness and impact of the GSF operations depends significantly on the availability of adequate and appropriate equipment and resources. Such support enhances operational efficiency and instills confidence among the personnel. So if there's something we insist as Kenya and we share as experience is that it is important. It's important to deploy the 5,500 officers, but it's also extremely important to make sure that there is appropriate equipment and resources to support them. Kenya has deployed across the world, from East Timor to the former Yugoslavia, in many theaters on the African continent, Namibia, Liberia, Sierra Leone, Eritrea, Ethiopia, Sahrawi, and many other places, in all a total of 46 missions. Munini wa Minista ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Landau atarĩirie atĩ ikinya rĩrĩa Kenya yoire rĩokire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩ rĩa gwĩkũranĩra rĩu, akiuga rĩokire gũthara bũrũri ũyũ hatĩka-inĩ rĩu. Landau akĩonania itanya rĩa bũrũri wa Amerika gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ kĩmbeca. It is really necessary and proper for me to come all the way here to Kenya in person on behalf of President Trump, Secretary Rubio, and the people of the United States of America to recognize your heroic efforts that are giving the people of Haiti a chance. Gũkinyĩria rĩu ikundi igĩrĩ cia maabitha borithi nĩ irĩkĩtie gũtungata kwa ihinda rĩa mĩeri 14 bũrũri-inĩ wa Haiti, kũrĩa maabitha angĩ mongereirwo gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ mwaka mũhĩtũku. Hadi Nyakame TV, Retoro Koni Bataru wa Mwagi.